Nigogona rikuhubitwo riri-ini athuri marĩ gatũ harĩ rũrĩrĩ rwa Mathai na makĩria famĩlĩ ya Mutigaire William ore Ntimama ũmwe wa gĩtugi gĩa rũrĩrĩ rũrũ othe magĩkũngũĩra ũruguria wa ibuku ya mwanya. And you all know that right now all over the world, that is Kenya included, we have a challenge of our youths being involved in drugs and substance abuse. So she's actually addressing those issues in that book because we have a role as parents in order to ensure that even as leaders of this country, to ensure that our children are not involved in drugs and substance abuse, and so that they can grow in a healthy society. Matongoretio nĩ Rĩndĩ na Neu ũrĩa ũnyitĩte itemi inene harĩ wandĩki wa ibuku rĩrĩ. Othe maugire ibuku rĩrĩ rĩa Parenting Roadmatics rĩgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ ũreri wa ciana cia matukũ maya tũratũra. Are suffering in bringing up children, and I thought I've done a very good job with mine. Why don't I put that down on paper, which is what I have done. I've put it on paper so that I can transmit this information to the future generations that are coming after us. Akĩhumba igongona rĩrĩ Riri Andrew Sankuli nĩ atũgĩirie itua rĩa wandĩki wa ibuku rĩrĩ gũkũ nao airĩtu ao Ntimama magĩturanĩrwo na andĩki njorua a mabuku gũkũ bũrũri-inĩ kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Mathai. That the most important job you shall ever have in life is that of being a parent. Please, don't be what Lydia calls in her book the helicopter parent. Like some of us have been helicopter politicians. Let's have a parent on the ground and on the ground with their children.